Kuringana na kanjo ya andu aria mari wathe bururi-ini rungu rwa mumbere wa autism, riboti-ini iria yarekereirio mwaka wa 2007 gatagati-ini ga ciana 25 umwe ni akoragwo na autism, muigana uyu ugikinyiria gicunji kia 4% kia muingi wothe bururi-ini. Autism ni mumbere uria kaingi ubutagia meciria na utumaga mundu akorwo na utiganu wa mitugo, mwiciririe ono rito bari utauku wa maria mamurigiceirie. Ona gukiri uguo, uthuthuria wonanitie ati ona kuri na muigana munene wa aria makoragwo na autism, andu aya maturanagiro gikiro-ini kia aria mari na wathe bururi-ini, ona thengia wa mabata mao ugukorwo mari magutangikirwo hi na hi. Ni kumana na uthuthuria uyu, seneta wa Kuthukio Karen Nyamu atwarite riendekithia ria watho wa kuramata thina wa autism mbere ya bunge ya Senate, watho uyu ukiendekithia thirikari kwamura kigina gia guteithiriria uthuthuria wa autism wa tene, kuthomithia muingi na urigiti. Wagi wa madagitari mobigereire kurigita thina uyu, kuthimo gucereirwo ni gatagati-ini ka mathina maria macungagiriria kwaga urigiti uria wagireire gikiro-ini kia thibitari cia kithirikari ona cia county. Gukiri uguo, thirikari yendekithitio kugacirithio kwa mawatho ma kurigita autism, gukorwo na ceceni cia kuthima autism, kuthomithia muingi megie autism niguo kunina muthutukanio, kube abeani a motungata ma urigiti ikiro-ini ciothe mathomo megie autism, gukorwo na unyitaniri wa thirikari nene na cia county kumenya muigana wa andu aria mari na autism, na muthia gutigirira mathomo ma kurigiriria na kurigita ni makurubanio motungata-ini mothe mogima wa mwiri. Watho uyu wendekithitie gutaro muigana wa andu aria mari na autism bururi-ini, riboti iria irekagiririo mabinda kwa mabinda. Kuona riri ni ithomo ria mbere bunge-ini ya Senate, kungituika watho uyu ni ukuona utheri muthia-ini wa thiku ni gukathondekwo mitaratara ya kurora urugamiriri wa autism bururi-ini, uthimago na ukamenyeka tene kugerera thibitari cia kithirikari ona cia county. Abeani a motungata wa urigiti na arutani thukuru-ini mathomithagio niguo kugacirithia urigiti wa autism na kunina muthutukanio. Ngiribotera Inooro TV, njitago Masi wa Ndia wa Muriithi.